Makiaria marĩ mwena wa Kenol Maragua kaunti-inĩ ya Murang'a, athuri na atumia acio nĩ morĩtie thirikari kũmahe uniform, kadi cia wĩra o ũndũ ũmwe na baji nĩguo kũmahotithia gũtambũrwo nĩ mũingĩ na nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩu gĩtinaguna andũ arĩa matakoragwo marĩ athuri a matũũra. Wĩna kabande gakuona nĩte we mũthuri wa itũũra no twende mũno kũrĩa gũtaheanĩtwo ibande icio iheanwo nĩgetha mũkamenyeka mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa itũũra na mũthuri ũcio nĩ arutaga wĩra nĩgetha akahota kũmenyeka. Ona uniform rĩ no twende tondũ nĩ tũĩ kũndũ kũmwe tũraigua kwĩna uniform ta ithuĩ mũno na ithuĩ a Murang'a county rĩ no twende mũno na ithuĩ twĩcirio tũheo uniform nĩgetha ona ũngĩthiĩ handũ ũgakĩmenyeka mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa itũũra. Mũgĩte wona maheo mbeca icio nĩ mũkwamũrwo mũrigo mũritũ wa kũrĩhagĩra marĩhi ma kibikibi rĩrĩa mabatara gũtangĩkĩra ũndũ wahanĩka na ihenya na nyingĩ kũgũra kadi cia thimũ nĩguo kũhũthia gũkinyanĩria ndũmĩrĩri kũrĩ o ene. Tũthiaga hathara mũno na tũtirĩ kanyamũ ona kamwe tuonaga rĩrĩa twetwo mĩcemanio tũgũthiĩ no tũkamenya nĩ twathiĩ no arĩa tũragĩthiĩ nao assistant chief machifu acio nĩ tũnemena mĩcara no ithuĩ tũinũkaga oro ũguo rĩu tũkahũthĩra mbeca citũ na gũtirĩ kanyamũ tũkĩonaga koguo thirikari nĩ tũkwenda ĩtwĩcirie mũno. Athuri a matũũra nĩ manyitaga itemi maũndũ-inĩ ma mũingĩ ta kũgacĩrithia ũgitĩri, kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia na nyingĩ gũtuithania macira ma kĩmũciĩ. Kaingĩ mwere tũrutaga wĩra mũritũ mũno tondũ tũthiaga ũtukũ nĩ ta mũthuri wakwa ananyumagaria rĩngĩ ngeragwo nĩ ngũthaganwo nĩ andũ acio ngatindĩkana na kesi ĩrĩkũ na kesi ĩyo na rĩu ndathiĩ rĩ ngakora nĩ makesi ĩyo nĩ nditũ mũno rĩngĩ ngakoraga rĩngĩ mũndũ auga nĩ kwĩyũraga nĩ gwĩka atĩa thutha wa ũguo rĩu ndamacokanĩrĩria rĩ magacoka cool down na magacoka gwĩtĩkĩra magacoka kũhorera. Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara.